D Matthew. Rĩrĩa twĩ mathungumutha-inĩ mega nĩyo ngwatagĩra mũno mũthabarĩ. Mũgithi wa gũkũngũĩra wũini wa John D Matthew, njamba ya rũrĩrĩ. Kĩgwa kũhihwo mũrĩo. Nĩ Jumamothi ĩno twakorwo twĩ live Kameme TV na Kameme FM. Live on stage twĩna Samido, Tũthiĩ tũgake mũciĩ witũ cio makwĩrire nĩ mũhĩtu. Muigai wa Njoroge, Joyce wa Mama, Gĩkĩ nĩ wa mama ũrandũmĩra. Jose Gatutura, Wanirie. Garoya Jr. and the higher Evans D. Matthew of Bogoine Superstars. Aitondũ nĩ wandũma nginya ndũmĩrĩri ĩno yaku. Nĩ ndumo ya gũkũngũĩra njamba ya rũrĩrĩ John D. Matthew. Nyitanĩra naniĩ First Officer Jeff Njoroge and DJ Caris live ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kĩgwa kũhihwo mũrĩo.